Ngucanio yaumanire na mwĩkũĩrwo gũcongoirana na aruti a wĩra mũkawa-inĩ wa ithe Juma ya mũthia wa kiumia gĩkĩ nĩyo yakinyirie mwĩkũĩrwo Victor Mwacia Mutemwa thero-inĩ cia ceceni ĩno ya borithi ya Mukuyuni kaunti-inĩ ya Machakos, kũrĩa anyitirwo nĩ maobitha thutha wa ithe kuona ngucanio ĩno no ĩcũngĩrĩre ngero na hũra riboti na maobitha gwĩkinyia mũkawa-inĩ ũcio mwĩkũĩrwo agĩikio ngono. So when I tried to restrain him because nilikuwa nataka find out alikuwa anakosana na wafanyikazi. Na alikuwa anasema wafanyikazi wamemwabuse na wana right ya kumwabuse. So hiyo commotion mimi nikamrestrain, nikamwambia atoke nje, lakini akawa ana uchungu sana, anasema wafanyikazi hawezi kumtukana. Kuringana na ithe wa mwĩkũĩrwo ũyũ, itanya rĩa kũhũra riboti borithi rĩarĩ oyo na aigwo keheri-inĩ ndakagere ngero, ithe akiuga aratanyĩte kũroka ceceni-inĩ ya borithi kĩroko kĩa ira nĩguo maranĩria horeretie meciria, no gwakĩa arahũrĩrwo thimũ na kũmenyithio mũriũ nĩ erutĩte muoyo. But alipofungiwa akawa anasema hawezi fungiwa, akawa analeta commotion, anapiga niyo ataka kutoka hiyo mlango. Tukasema akikuwa soba hapo ile amekunywa ama ni nini tutaongea usubuhi. I left at that point. Kuringana na riboti ya borithi, mwĩkũĩrwo kuma aikio ngono ararĩ na bunjo cia gwĩtugutania na kũhũra mĩrango na thingo cia thero ĩrĩa araigĩtwo acierekeirie maobitha nĩguo mamũrekererie, no gũgĩũka gũkĩa borithi makauga nĩguo inegene rĩrĩ rĩahorerire na agĩkorwo nĩ erutĩte muoyo. Ũthuthuria makĩria ũkĩambĩkwo gũthathaũra ngero ĩno makĩria nĩguo gũkũrĩkane kana nĩwe werutire muoyo na gĩtũmi gĩa kwĩruta muoyo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.